Tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa Kiumia, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Mũrathe oigire atĩ gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kiumia kĩa ndigano gatagatĩ ka Jubilee na kĩama kĩrĩa gĩtuĩkĩte rĩũrĩro rĩa mũnini wa president na thiriti yake kĩa UDA, na rĩu ũrathi wa Mũrathe nĩ ũhingĩte. PDR ĩno nĩyo yathire ĩkĩgũrwo nĩ andũ makĩmĩcenjia rĩtwa, na mamĩcenjia rĩtwa magĩcenjia officials. Andũ rĩu tũtarĩ na the same political ideology na the same political philosophy. Wiki ĩno ĩroka twathiĩ divorce. Kanjũ ya wathani kĩama-inĩ kĩa Jubilee ĩtabanĩtie mũcemanio wa mwanya wa gũthũrima thiriti yakĩo na kĩama gĩa PDR kĩrĩa gĩacokire gwĩtwo UDA. Thiriti ĩno yoigĩte atĩ mathagu ma kĩama gĩkĩ matigũtheremio makĩria ma kaunti cia West Pokot, Garissa, Mandera, Wajir na Isiolo, na gĩtiagĩrĩire gũthima na icoka na Jubilee makĩria kaunti-inĩ iria ingĩ. Kanjũ ya wathani kĩama-inĩ kĩa Jubilee yugĩte atĩ kĩama kĩa UDA na wathani wakĩo nĩ kĩagararĩte ũiguithanio wa kĩambĩrĩria na Jubilee na ĩkarũgamia thitango ithatũ cia gũkũĩa rwĩmbo rwa reke tumanwo. Thitango ya mbere nĩ atĩ atongoria arĩa Jubilee yekĩranĩire kĩrore nao othe nĩ macenjetio na arĩa meho matiratambũra ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Thitango ya kerĩ nĩ gũkorwo atĩ UDA ĩrathima na icoka na kĩama kĩa Jubilee ithurano-inĩ nini o rĩrĩ ciama ici ciagĩrĩire gũkorwo cikĩina rwĩmbo rũmwe, na ya mũico nĩ atĩ atongoria a UDA marerwo nĩ manyũrũrĩtie Jubilee ũndũ nginya amwe mararumana kĩng'ang'a-inĩ. I still hope that maybe something will happen and we can salvage Jubilee and put it in a place where it can have the original vision. But in the event that that does not work out, I mean, my friend, we have to have a plan B. Andũ acio kĩama kĩu maraiga atĩ nĩ sister wa Jubilee, no mararũgamia gũthiĩ kũhinga Jubilee. Tarĩu he gatĩ mararĩire London Ward na Ikuru, maracelebrate ta marĩa gĩtĩ kĩa president, okay? Na gũtirĩ kũndũ Jubilee ĩrũgamĩtie matarũgamĩtie. Kũringana na marũa marĩa kĩama kĩa Jubilee gĩtũmĩire mwandĩkithia wa ciama cia ũteti arĩa mathamĩire UDA matigũcehũrĩrwo iturwa ciao, no kũringana na ũrathi wa Mũrathe thutha wa gũtinio gwa thiriti ĩno, ikinya rĩu rĩngĩ rĩgũkorwo rĩrĩ kũhiũrĩria mũcarica andũ arĩa othe mathamĩirie wĩhokeku wao kũrĩ kĩama kĩngĩ makĩinagĩra mũnini wa president rwĩmbo rwa kumio mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. Mũrathe augire atĩ atongoria ciothe megũcokithio irebe-inĩ nĩguo mahũranĩre iturwa ciao na tigiti wa ciama iria mecagũrĩire. Nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kwendia kũpromote ideology cia kĩama kĩu acoke gĩthurano. Okorwo nĩ arũme piũ nĩ mathiĩ UDA macoke gĩthurano kwĩ mũingĩ, tondũ nĩguo gatiba ya Kenya yugĩte. Mwandĩkithia wa ciama cia ũteti nĩ amũkĩrĩte marũa ma itua rĩa kamĩtĩ ya wathani kĩama-inĩ kĩa Jubilee marĩa rĩtwo amakinyanĩrie orĩo, tondũ matingĩhota gũtirithania hamwe rĩngĩ na UDA makĩria nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ya watho na mĩrũgamo ĩtiganĩte ya ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.